Thutha wa ngoro cia arĩmi a macani gukorwo cinamĩte kwa ihinda kũrũmĩrĩra mathogora ma mũmera ũcio gũthiĩ na mbere na gũthinĩkana thoko-inĩ ya Munara ya Mombatha, rĩu mwĩhoko nĩ wanjĩrĩirie gwĩthegea werũ kuona mathogora macio nĩ monekete kwambatira o kahora kumana na aguri gukorwo makĩonania wendi mũnene wa macani marĩa marauma gũkũ bũrũri-inĩ. Na kũringana na riboti kuma kũrĩ rũhonge rwa gũtabarĩra thogora ya macani thoko-inĩ ĩno nĩ ruoiata, kilo ĩmwe ya macani yongererekete na muigana wa ciringi kenda na gũkinyĩria muigana wa ciringi 191 kuma harĩ ciringi 182 cia hau kabere. Ona gũtaria ũguo, thogora ũcio konekana gũkorwo thiĩte thĩ gũkĩringithanio na muigana wa ciringi 222 harĩ kilo iria ciathogoranagwo ihinda o ta rĩrĩ mwaka mũhĩtũku. Gwa kahinda mathogora maya marakoretwo magĩthiĩ na mbere na gũkundera kumana na ũingĩ wa macani ũrĩa ũrakoretwo hobanĩirie thoko nene ya kĩmabũrũri. Macani ma kuma bũrũri wa Rwanda nĩmo makoretwo makĩendererwo makĩria, kilo ĩmwe yamo ĩgĩkinyĩria muigana wa ciringi 277 kiumia-inĩ gĩkĩ kuma harĩ ciringi 272 cia kiumia kĩhĩtũku. Mathogora maya mareyũkĩrĩria o rĩrĩ rũhonge rwa KTDA rũkoretwo rwĩrĩte arĩmi gwethagathaga kwamũkĩra marĩhi ma thĩ ma bonathi mwaka ũyũ, arĩmi aingĩ magĩtanywo kwamũkĩra bonathi na gatagatĩ ga thogora wa ciringi 30 o harĩ kilo.